amukira ngeithi haria hothe uri ndimukenu muno makiria hamari twetagwo Magdari ni kunyitanira nawe haikuangi kawaida ona hanini channel ni nyingi ungithie kundu ni kuingi ungithie uthikiririe kiugo kia Ngai ona we mwenyewe no withomere Biblia no ni woyaga ihinda riaku time yaku ndionaga undu cio wi wa like si chukuri yangi hivi asa ni hoyaga muno na ngera Ngai rathima mundu ucio umwe rathima andu acio twendi thengio Ngai ni gukorwo ni mathikiriria kiugo giaku Ngai aro gutongoria Ngai aro kurathima Ngai aro kwaramiria mihaka ta Jabesu Ngai akuririkane fiu makiria ni gukorwo ni woyaga ihinda riaku ria kumwetha njugaga na ngacokera ringi tito umuthi ndirenda tuthome rugano rwa Daniel ndirenda ngurute kaundu kanini muno kegie rugano ruru rwa Daniel ri ugithoma Daniel 1 chapter 1 yaragiririo horo wa Daniel athie kwa muthamaki ri ni akorire ku heuria kuriagu ndoka gukwariria we umite kwanyu kana umite thini tuge riu ringi Kenya heuria tuikaraga kana kwanyu heuria muikaraga ugathie bururi ungi kana ugathie nyumba ingi kana ugathie muci ungi kana ugathie na kundu kungi kuraihu no ugathie ugakora maundu maria kwanyu guku gwitu tutekaga ri yani mambo za kuogopesha like macio ni uramenya direct kuni kuhitiria Ngai wathie ku ugacenjia ukambia guikara tao tafadhali koragwo na msimamo ungikorwo undu ucio ni ui fiu ni mahitia mbere ya maitho ma Ngai usiwai fanya hiyo kitu ufurahishe binadamu dukane kore thini wa situation yati undu ucio ukuwika ukenie mundu dukaneke ugo tafadhali rugamaga nawe like kama hiyo kitu si mzuri hata ukiwa wapi usiende kuentertain example ndonyuaga njohi ni waigira kwa mucie wakora kuu njohi kuu ni ta sai in fact ura niwe isavagwo rucini ranji na hwaini kuu ni nyingi fiu unaipimia hivi siku kidogo after kumaliza 1 month ona niwe urokira kumaserve unaona koguo nduria urowiti mwega ri ni watuika pati unduriku undu ucio ingikwihoya ngiguthomera rugano ruru mafiu wirute ndaru na wone ati Ngai ndatiganagiria andu acio marugamaga na mana kihoto gutiramakania kuri uri bora warugama na Ngai waku na wamenya hapana hizi vitu zingine ndikuinamirira Ngai ici hapana ndigucinamirira ndikuri indo ici mariaga ati unaenda hizo inchi za nje unaanza kukula nyoka na unajua vizuri sana mafitu tiriaga nyoka na ciura mama ugathie maguciria maui Ngai arokuririkana anyway reke ituhoe nigetha tuthome ibuku ria Daniel Ngai we muthingu na we mutugi na gutiri ungi uhana tawe Biblia yugaga atiriri baba niwe wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho baba ugitamburukia iguru mwathani na guku thi Ngai ugituika wa gukumba mwathani na indo iria ciothe tucionaga baba o kindu baba niwe wakiumbire Ngai wakwa tukagucokeria ngatho tondu na ithuĩ twi binadamu niwe tuigite muoyo na niwe tukinyitie haha baba nie na mundu rathikiriria kiugo giki toga gukorwo hena maundu tuna upungufu wa maundu fulani thini wa miturire itu kana kwina maundu turastruggle na mugutiga no ni turaremwo Ngai kana ringi ni tumire bururi wa Kenya tugithie bururi ungi tugicenjia mwathani tukiambia guikara na mitugo ya andu aku baba Ngai ndakuhoya tuteithie reke tucoke back twiririkania atiriri tugikura kana kuria tumite ri maundu maya ni magiriire kana ni tufatie gwika mbere ya Ngai na watuhotithia ngumo nogoci igucokerere ngithoma rugano rwa Daniel ni rugano rwega muno makiria ndahoya ruhutie mundu haha atuike wa kurugama nama haria hothe ari gutiramakanie bururi uriku gutiramakanie no korwe Kenya thini wa nyumba iriku kana muci uriku no ni arugame nama yaku na atuike wa guthingata kihoto giaku na gwika maundu maria magukenagia Ngai na waturirikana ngumo nogoci igucokerere tuika kiambiriria gitu gwatakirikiro gitu baba channel ino mwangi channel ino ya Magi Ngai ndahoya utuike wa kumirathima mamiruirire baba ndamirigeria na mwaki wa roho mutheru Ngai ndukareke memenyi ndukareke andu acio huru ati mundu agaturia maru akahoye gwe baba kana
njage kuona kurehe video ya kiugo gĩaku. Ngai mahoya ta macio twamagithie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na mũndũ tocio angĩkorwo na ũndũ tocio arahoya baba twawagithia hinya na ndũgatuĩke wa gũtimia. Ũgitĩra channel ĩno mĩmenyerere, reke tuĩke gĩthima kĩrĩa andũ marĩũkaga kũnyua maĩ, yani mũndũ ũrabatara gũthoma kiugo gĩaku, kũmenya ũrĩa Genesis 20 yugaga, aoka thĩinĩ wa video baba akauma hau mũtaũku na akamenya ũrĩa kiugo kĩu kiumaga. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na rĩu nĩ ihoya rĩakwa, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Daniel 1. Atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa gatatũ wa mũthamaki wa Jehoiakimu mũthamaki wa Judari, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire itũũra rĩa Jerusalem akĩrĩrigiceria nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda guoko-inĩ gwake hamwe na indo imwe kuma hekalu-inĩ ya Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩkua indo icio agĩcitwara hekalu-inĩ ya Ngai yake ya kũu Babylon na agĩciga nyũmba-inĩ ĩrĩa yaigagwo igĩna cia Ngai yake. Haya, ningĩ mũthamaki ũcio agĩta Ashipenazi, no igua nĩ indo cia Ngai theru, aciruta thĩinĩ wa hekalu ya Ngai acitwara kwĩ Ngai ya Babylon. Ningĩ mũthamaki ũcio agĩatha Ashipenazi ũrĩa warĩ mũrori mũnene wa anene a nyũmba yake ya ũthamaki amũrehere andũ amwe arĩa moimĩte Israel a nyũmba ya ũthamaki na rũciaro rwa andũ arĩa marĩ igweta, nao makorwo marĩ anake matarĩ kaũgũ, anake matarĩ na kaũgũ ona karĩkũ, na athaka makĩonwo na andũ, makĩonwo nĩ andũ. Watu wana muonekano mekuonekana marĩ na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe ma kũrutwo na andũ moĩ maũndũ wega na hũthũ kũnyita maũndũ na magĩrĩire gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Ashipenazi arute andũ acio rũthiomi na maandĩko ma Babyloni. Nake mũthamaki agĩtua maheagwo irio na ndibei mũthenya o mũthenya iria we mwene arĩaga, marĩ mathomithio-inĩ maũndũ ihinda rĩa mĩaka 3, na thutha ũcio matonye wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũthamaki. Thĩinĩ wa acio mathurĩtwo nĩ harĩ na anake amwe marutĩtwo Juda, nao nĩ Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Nake mũrori ũcio wa anene arĩa angĩ nĩ amaheire marĩtwa mangĩ. Daniel akĩmwĩta Beliteshazaru, nake Hanania agĩtwo Shadraki, nake Mishaeli agĩtwo Meshak, nake Azaria agĩtwo Abednego. Na rĩrĩ, rũthiomi rwa maandĩko ma andũ a Babylon warĩ na hinya gũthoma. Rĩtwa Beliteshazaru nĩ kuuga Beri ĩrogitĩra muoyo wake, rĩetanĩtio na Ngai yetagwo Beri. Shadraki nĩ kuuga watho wa Aku, ngai ya andũ a Sumeria thĩinĩ wa Babylon ya mweri. Meshaki nĩ kuuga no ũtariĩ ta Aku, narĩo Abednego nĩ kuuga ndungata ya Nego, rĩtwa rĩngĩ rĩa Beri. Andũ a Israeli matuaga atĩ irio cia mũthamaki ciarĩ na thahu tondũ rwĩga rwa mbere rwa rutagĩrwo ngai cia mĩhianano. Hau nĩ waerewa. Na rĩrĩ, Daniel agĩtua na ngoro yake atĩrĩ ndegwĩthahia na irio na ndibei ĩyo ya mũthamaki, na akĩũria mũrori ũcio wa anene etĩkĩrio ndakae gwĩthahia na ũndũ wa kũrĩa irio icio. Nake Ngai nĩ atũmĩte Daniel etĩkĩrĩke na aiguĩrwo tha nĩ mũnene ũcio. No mũnene ũcio akĩra Daniel atĩrĩ,
nĩ ndĩretigĩra mũthamaki mwathi wakwa ũrĩa ũtuĩte kĩrĩa mũrĩheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua angĩmuona mũrĩ ahĩnju gũkĩra anake arĩa angĩ a rika rĩanyu rĩ, angiuga nĩkĩ gĩtũmĩte hĩndĩ ĩyo mũthamaki no anengithie mũtwe nĩ ũndũ wanyu. Daniel agĩcoka akĩarĩria mũrangĩri ũrĩa wahetwo wĩra wa mũrori wa anene arĩa angĩ wa kũroraga Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha amba ũgerie ndungata ciaku handũ ha mĩthenya 10, ndũgatũhe kĩndũ onakĩ tiga o nyeni cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Matukũ macio mathira ũcoke ũtũroranie na anake acio angĩ marĩaga irio icio cia mũthamaki, na thutha ũcio ũcoke gwĩka ndungata ciaku o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio agĩtĩkĩra ũhoro ũcio nake akĩmageria matukũ macio 10. Matukũ macio 10 mathira rĩ, mothiũ mao makĩonekana magĩrĩte nao magatunguha gũkĩra anake acio angĩ marĩaga irio cia mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mũmarangĩri akĩeheria irio ciao iria ciarĩ njega mũno na ndibei iria marĩ manyuage, na agĩcoka kũmaheaga o nyeni tu handũ ha irio icio. Na rĩrĩ, Ngai nĩaheire anake acio 4 ũmenyo na ũtaũku wa maandĩko ma mĩthemba yothe na wĩruti wa maũndũ, nake Daniel nĩataũkagĩrwo nĩ cioneki na iroto cia mĩthemba yothe. Ihinda rĩrĩa mũthamaki atuĩte atĩ andũ acio magatwarwo nyũmba yake thĩinĩ rĩathira rĩ, mũrori wa anene arĩa angĩ agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Mũthamaki akĩaria nao na ndonire mũndũ ũngĩigananirio na Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, na nĩ ũndũ ũcio magĩtonyio wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũthamaki. Ũndũ-inĩ ũcio wothe ũkoniĩ ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa mũthamaki amoragia rĩ, agĩkora makĩrĩte ago othe na aragũri a ũthamaki wake wothe maita 10. Nake Daniel agĩtũũra kũu nginya mwaka wa mbere wa wathani wa mũthamaki Kurusu. Amen, amen and amen. Hau nĩho tũgũkinya rũgano rwa Daniel. Ngũhope nĩ rwa gũbundithio kaũndũ, ngũhope he ũndũ wathoma kũringana na rũgano rũu. Ngina mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai agũtongorie akũgitĩre na akũmenyerere. Bye bye.